Meharĩrĩria ma icera rĩa mũtongoria wa bũrũri William Ruto gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya rĩrĩa rĩtanyĩtwo kũhanĩka kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mweri ũkĩte nĩ manyitithĩtio thing'a. Ũmũthĩ president agĩcemania na magavana kuma kaunti cia gĩtarũ gĩkĩ kwarĩrĩria mĩtaratara na tabarĩra iria igekĩrĩrwo hĩndĩ ya icera rĩrĩ. Kũgerera rũrenda rwa Facebook, president augĩte kĩgomano gĩkĩ kĩrĩa ningĩ gũkuruhanĩtie mamĩnĩsta na andĩki akaru kuma rũgongo rũrũ kiuma gĩa gũthũrima ũrĩa thirikari nene na iria cia matũra ingĩnyitanĩra kũgacĩrithia tabarĩra cia ũthii wa na mbere nĩguo kwarahũra ũtonga na kũguna mũingĩ wa nyũmba ya Gĩkũyũ na Mũmbi. Ona kũrĩ ũguo, gavana wa Nyĩrĩ Mutahi Kahiga ũrĩa nĩ mũthiriti wa hakuhĩ wa ũrĩa warĩ mũnini wa president Rigathĩ Gachagua ndanekinyia kĩgomano-inĩ gĩkĩ marĩ na gavana Susan Kihika wa Naikuru ũrĩa ũkoretwo nja wa bũrũri kwambĩrĩria mweri-inĩ wa 11 mwaka mũhĩtũku. Mũcemanio wa ũmũthĩ ũkĩte thikũ nini tu thutha wa president kũgĩa na kĩgomano ta gĩkĩ na ambunge kuma gĩtarũ gĩkĩ kiumia kĩhĩtũku, gũkĩrĩkana president nĩ kwarĩra ararĩra gĩtama gĩake werũ akĩgeria gũcokia ndũgũ na mũingĩ wa Mount Kenya ũrĩa wamũcagũrire na gĩcunjĩ kĩa 47% gĩa kura iria athurirwo nacio hĩndĩ ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2022. The president is welcome, but as he comes and the people who are preparing to come, he should come and have the answers for the big question on what is he coming to do to the mountain, what is he bringing on the table. Then again, he also needs to come prepared to answer the people of the mountain over the disagreement with the ex-deputy president. I know that's the question that people have always asked themselves. The people of Mount Kenya realized that if you think you made a mistake by electing him, then you have to live with it for these 5 years, and then you can make a change when time comes. And so therefore, I expect the people not to be very much challenging his visit or challenging what he will be telling Kenyans, but I expect the people to welcome him. Mũingĩ wa Mount Kenya ũkoretwo wamũkanĩtwo na thirikari ya Ruto kumana na kwaga kũhingio gwa ciĩranĩro iria eranĩire hĩndĩ ya kambĩini cia gĩthurano kĩhĩtũku, ũndũ ũrĩa wehereirie kũrũmĩrĩra kũhagũrwo kwa Rigathĩ mweri-inĩ wa 10 mwaka mũhĩtũku, nake akĩambĩka mĩcemanio ya gũkũmithia na kũmenithia president na thirikari yake kũrĩ mũingĩ wa gĩtarũ gĩkĩ.